Itũra-inĩ rĩa Gakungu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari matirĩ na wĩki o tiga kũingĩra maĩ-inĩ magĩkĩra rũĩ-inĩ rũrũ rwa Gakungu merekeire taũni-inĩ ya Ngurubani, ĩndĩ mathĩna maya mothe marehetwo nĩ gũtiganĩrio kwa waki wa ndaraca mwena ũyũ. Kũringana na aikari aya, waki wa ndaraca ya Gakungu wambĩrĩirio nĩ thirikari hĩtũku, ĩndĩ waki wayo ũgĩcoka kũrũgamio. Corona no wamĩharakishe, no thĩna wa ndaraca nĩ wa mĩaka mĩingĩ, ti wa mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ndaraca ĩno nĩ njake kĩhinda kĩraihu, no ũngĩrora ũguo no tũtirakiuga matirĩ ũndũ mekĩte, tondũ rĩrĩ tũrona nĩ makĩte, no kuma yambĩrĩria rĩ, ĩrĩ ona still, ĩrĩ ona kĩhinda, koguo nĩ gĩkeno gitũ, korwo no mamĩake mamĩharakishe ĩthire. O mũthenya aikari aya maringaga rũĩ rũrũ merekeire taũni-inĩ ya Ngurubani, no kumana na wagi wa ndaraca maingagĩra rũĩ-inĩ rũrũ thĩiniĩ nĩguo mahote gũkĩra. Ndaraca ĩno mũtumia akĩbetũka no nginya maĩ rĩrĩa moka maingĩ bakambararia nguo, no na rĩu tũgĩkorwo tũkĩgerera iconoko nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno. Atumia mena thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩrĩa makinya haha he gataraca gaka ga tene, nyonaga atumia akĩmarutaga nguo magathi makĩonagia ciana ciao njaga, ũgacoka rĩu kinya nĩ aibu nene mũno. O rĩrĩ marika ningĩ magĩkinya haha gataraca-inĩ gaka kanini marakora maĩ make nĩmo maya rĩu magomanaga haha. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura, rũĩ rũrũ nĩ rũrĩkĩtie kũihũra maĩ na aikari marahinyĩrĩrio kũnyitana nĩguo makĩre rũĩ-inĩ rũrũ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Korwo ndaraca ĩno no ĩhingũre area na Gakungu, tondũ nĩ area ĩrakũra, nĩ area ĩna andũ aingĩ mũno na kwĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũikara, kwĩna space. Ũgwati ũrĩa ũrĩ ho nĩ kiumia-inĩ gĩkĩ arutwo magĩcokeria mathukuru kuona matingĩhota gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ, rĩu aikari aya makĩenda thirikari kũrĩkĩrĩria waki wa ndaraca ĩno. Rĩu ihoya ritũ nĩ tũrĩkĩrio ndaraca ĩno yagĩre na ciana citũ cina mogwati maingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarwo nĩ rũĩ, tondũ nona tũtĩciĩrekereria, ũguo tũgitĩrwo nĩ ũndũ wa tũmenyerera tũtikaruci ciana cingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.